Manina naga oh modo alagia siorio keulu Liria dumena udu besira nageria olu Magadukia maodo Mudo ake yodo waule oki Getomi Odene aroalu mesilia Oirudo ke ota Uturia ke kanera Oirudo alagia mesilia Weka ega gugatata Metoa Naire kanero igaduka Menya mwago ni murimo wa mwiri witagwo itheru Ngai we oigire itheru ni meya andu aingi ni arwaru murimo witagwo inga oya Ngai muhonio oya Ngai umenye urienda no oe Ngai umenye uria thuire Theophilus TV Murata wa Ngai Utugi ni waku we Ngai kigongona kia matu-ini we utacenjagia na we utagarurukaga na we uikarire giti gio thingu na gio theru we thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini ni thengio ni tondu wa gutwihokera ndagika-ini no na ithaa riri ni thengio ni tondu wa gutwarahura ni thengio ni tondu wa gutindania na ithuĩ ona kurarania na ithuĩ ni hinya waku mwathani ni ndahoya gutherio na kwamũrwo niwe rucini ruru ngihoya njiguĩrĩrwo tha niwe ndigithukanio na ũru ũrĩa wothe ũrĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio ndahoya kũhithwo niwe we Ngai wa igũrũ mũno we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-ini we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga nĩ ndakwambararia mũno na ndakwĩnyihĩria mũno Ngai na ndoiga rĩtwa rĩaku nĩ itheru ona nĩ rĩrĩ hinya we ũthamakaga kũrĩ ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ na mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ nĩ twakwĩnyihĩria mũno mũthamaki wa thamaki nĩ twahoya tũiguĩrĩre tha nĩ twahoya twarane hamwe na ithuĩ nĩ twahoya wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai witũ rũcinĩ rũrũ twĩtigithũkanĩtie na ũru wa mũthenya wa ũmũthĩ tũgetigithũkania na mbara ciothe iria ithugundĩtwo nĩ caitani cia mũthenya wa ũmũthĩ tũgetigithũkania na mĩtino na mĩkosi yothe ĩrĩa ithugundĩtwo nĩ ndaimono rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũkeyohithania na ũtatũ mũtheru Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru twĩyohithanĩtie nawe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya twĩyohithanĩtie nawe nĩ tondũ nĩ tũkwendete we mũthamaki wa thamaki we Ngai ũthamakaga ngoro-inĩ citũ na ũgathamaka mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ nĩ ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Ngai witũ nĩ ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe we Ngai wa igũrũ no nĩ ndakũria na gĩtĩo Ngai wakwa mwathani wakwa wĩtĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha na wĩtĩkĩre gũtuohora mĩnyororo yothe tuohetwo wĩtĩkĩre gũtũhingũrĩra hingo ciothe tũhingĩrĩirio nacio na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtheru na ũthingu waku wonekane rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha nĩ ithuĩ tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV na tuoka ho nĩgetha tũkũgoce na tũkwambararie tuoka ho nĩgetha tuge wĩ Ngai witũ tuoka ho nĩgetha twarie ũnene waku mwathani tuoka ho nĩgetha twarie hinya waku Ngai
tuokaho nigetha tugutugerie muno na tuge wi mutheru ni thengio ni gutwihokera ndagika-ini no na ithaa riri mwathani gukorwo twi kigongona-ini giki gia Theophilus TV tukiuga guthera niwe Ngai kwambarario niwe muthingu Murungu mwene hinya wothe we wi muthingu wi mutheru na ndutariĩ ta ithuĩ muthamaki wa thamaki meciria maitu na maku ni makoragwo maraihanĩrĩirie ta thĩ na igũrũ no nikio nitugũgũtĩa na nitugũkumia ni tondu ni tuiguagĩra tha ona ni tondu Ngai kigongona kĩama nĩtwĩkaga maũndũ manene guoko-inĩ gwaku kũiyũrĩtwo nĩ tha guoko-inĩ gwaku kũiyũrĩtwo nĩ kũhonokania guoko-inĩ gwaku kũiyũrĩtwo nĩ ũgitĩri mwega nikio twerirĩria gũtambũrũkĩrio guoko niwe nikio twerirĩria kũnyitwo guoko niwe nigetha Ngai kigongona kĩama ũtũkĩrie kũrĩa tũgwĩte ũtũkĩrie kũrĩa tũkomete ũtũkĩrie kũrĩa tuonjete ũtũkĩrie no tũrute mathĩna-inĩ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩroneneha mũno nĩ thengio Ngai wa igũrũ we mũthamaki wa thamaki nĩ thengio Ngai wa ũnene witũ nĩ thengio we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ nĩ ndagũtĩa na nĩ ndagũkumia mũno nĩ wĩkĩte maũndũ manene Ngai na nĩ ũhotanĩte rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno muthenya wa ũmũthĩ twaiga moko-inĩ maku Ngai tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya ũrekete tũgomane thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ mathaa-inĩ maya twakwambararia mũno Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti twakwambararia mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũtwaranaga na andũ aku twakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku twakwambararia mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi twetĩkia twĩ moko-inĩ maku we Ngai mũthamaki wa thamaki nĩ twĩtigithũkanĩtie na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio tugetigithũkania na thĩ ĩno yambararĩtie mĩhianano tugetigithũkania na thĩ ĩno ĩrarahũra maroho ma andũ arĩa makuire tukeiga moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mũthamaki nĩ tũkararĩtie uge wa thĩ ĩno nĩ tondũ ndĩrĩ gĩkindĩrio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ nyararĩte uge waku Ngai no we nĩwe mũhotani igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai wakwa mwathani wakwa gũkũ mũhuro wa riũa no kuo warĩ kuo mahinda marĩa wambirwo mũtharaba igũrũ nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa ũhotani waku nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa wambwo mũtharaba-inĩ waikio kaburi-inĩ thikũ ya gatatũ nĩ wariũkire na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndwatigire bungũro kũu irima kwa ndaimono ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa ũcamba na ũrũme waku ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ndwatoririo nĩ caitani ngakena na ngagũtĩa nĩ tondũ wa ũhotani waku nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndaimono ciaciragia nĩ ciarĩkia wĩra wacio no ũkĩmera we nĩwe warĩkia wĩra ũrĩa ũratũmĩtwo nĩ Jehova njĩre ũkĩũrute ũkĩhotana na hinya waku na ũnene waku Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ndagwĩtigĩra mũno na ndakũinamĩrĩra mũno nĩ njĩra na ithuĩ ndwĩtũtiga mathĩna-inĩ ndwĩtũtiga mĩtino-inĩ ona ndwĩtũtiga mĩrimũ-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai witũ ndwĩtũtiga cioho-inĩ cia mĩthemba yothe Ngai kĩgongona kĩama ndwĩtũtiga maũru-inĩ mothe marĩa caitani aharĩrĩirie Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tondũ wa tha ciaku ona nĩ tondũ wa ũtugi waku rĩtwa rĩaku rĩrotĩo rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ wega Ngai kĩgongona kĩama kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru kĩgongona kĩrĩa Ngai kĩgongona kĩama gĩgũtungataga na ma Ngai wakwa mwathani wakwa nĩkĩo tũrĩ thĩinĩ wakĩo kĩrĩa ũrekereirie moko-inĩ maitũ nĩ twahoya nĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ nĩ twahoya nĩgetha ũtũiguĩrĩre tha ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge aya tũgomanaga o rũcinĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ Ngai kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo nĩ wega we Ngai ũthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka hĩndĩ ciothe we ũthamakaga gũkũ thĩ no gathamaka matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tweiga harĩ we Ngai wa igũrũ nĩ tweiga harĩ we mũnene wa nene twĩohorithanĩtie na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio tũgatiga kwĩyohania Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao rũcinĩ rũrũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ciaku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya ũthurĩte na ũkamũra
ndaria kirathimo iguru ria atumia ayo thurite no kamura ndaria kirathimo iguru ria nake na iretu na ciana cia ngenge ayo thurite no kamura ni wega turirikane no tuhotanire turirikane no twike maundu manene nigetha utugi waku wonekane Ngai kigongona kia matu-ini kigongona gio thingu no theru kigongona kia Ngai mutura muoyo nindakwenyihiria muno we Jesu witu we muru wa Ngai uria we iguru muno we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai tutigithukanie na uru na bara cia muthenya wa umuthi tutigithukanie na uru na bara cia muthenya wa umuthi tutigithukanie na bara ciothe cia Saitani tutigithukanie na magongona mothe maria mahaririirio na maria marutitwo muthenya wa umuthi ndagika-ini no na ithaa riri magongona mothe mararutwo tuburi-ini magongona mothe mararutwo rungu rwa iria magongona mothe marutagirwo mititu-ini ona nyumba-ini ciothe cia ũhoi wa mihianano gutekũmakania uria ciĩtaga na uria ciũĩkaine twetigithukania na magongona maya mwathani twamaharagania rũcinĩ rũrũ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ twetigithũkanĩtie na waganu wa mĩthemba yothe tugetigithũkania na mĩrimũ ya mĩthemba yothe tugetigithũkania na maruo ma mĩthemba yothe tukeohania na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno operation ciothe irathiĩ na mbere rungu rwa iria ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ mothamaki mothe ma nduma nimo ndang'aũrania mathaa maya mwathani nigetha twarĩrĩrio nene waku tũraheo nene waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩohanĩtie na ũthamaki waku nĩ tondũ ndũcenjagio na kana ũkagarũrũka nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkuohora atumia nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkuohora athuri nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkuohora anake nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkuohora airĩtu nĩ ũkuohora ciana nyinyi rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno wewe Ngai ũiyũirwo nĩ tha Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe mwathani tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno witũ tũĩ nĩwe mwĩhoko witũ na tũĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũhotanaga thĩ ĩno yothe na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti tũnyite na guoko gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha tambũrũkia guoko gwaku tũnyite moko maitũ ũtwĩre nĩ ũkwenda tuohorwo ũtwĩre nĩ ũkwenda tũhonio ũtwĩre nĩ ũkwenda tũthere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩkĩo tũrakwambararia mũno nĩkĩo tũragũtũgĩria mũno thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV gĩtihandĩtwo mĩthingi-inĩ ya mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame kĩhandĩtwo mũthingi-inĩ waku nĩ tondũ nĩ ũtungata waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na arĩa marĩ ũgĩ na arĩa marĩ wara wa kwenda kũng'aũrania na gũthũkia wĩra waku Jehova ndĩmagũithĩtie na ngamang'aũrania rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ngetĩkia hinya na ũnene waku nĩguo kuonekana wĩra-inĩ ũyũ wa Theophilus TV mũthamaki wa thamaki nĩ thengio nĩ gũthamakĩra wĩra ũyũ nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtorania waku nĩ njĩtĩkĩtie wĩ Ngai ũhoyagwo na akaheana tirĩrĩra wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti hotithia wĩra ũyũ kũrũgama nĩ tondũ nĩ wĩ mwĩhokeku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wara wothe wa andũ ũgĩ wothe wa mũndũ Ngai kĩgongona kĩa ma ũngĩenda kũgũithia kana kuorota nĩwe ũkwĩorota thire nĩ tondũ nĩ kĩgongona gĩaku nĩ wega Ngai wa igũrũ nĩ wega mũthamaki wa thamaki twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe garirana na arĩa magĩkorwo makĩgarirana na niĩ garirana na arĩa magĩkorwo makĩgarirana na wĩra waku garirana na arĩa Ngai kĩgongona kĩa mamehithagĩra andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tambũrũkia guoko gwaku thare kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku watũnyitĩrĩra nĩ tũgũkena watũhotanĩra nĩ tũgũkena watwambararia nĩ tũgũkena rũcinĩ rũrũ nĩ tũkwenda kũrutwo nĩwe nĩ tũkwenda gũthomithio nĩwe twetie Roho waku Mũtheru atũtongorie atũrute na atũthomithie hinya na presence yaku reke yonekane thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũtorania waku reke wonekane mwathani twetia ũtheru waku ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ ũthingu waku ũrĩa ũkinyanagĩria Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku kuma harĩ Iburahĩmu o nginya rũciaro rwake rwa kana rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũthamaki wa thamaki twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhotani mũingĩ nĩ twetereire gũkũigua nĩ twetereire gũkuona nĩ twetereire twarane hamwe na ithuĩ
tuoria Ngai kigongona kia matu-ini witikira tu gukorwo wi Ngai witu witikira tu gutambũrũkia guoko gwaku gwatha utunyite na guoko gwaku kuria kuiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi niwe Ngai niwe tukwambararia niwe tugutungata tutikoinamirira Ngai cia andũ mena mwĩrĩ na thakame tutikoinamirira mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ wega mũthamaki wa thamaki nĩ wega ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ nĩ wega mũrutani mũnene wa arutani ambĩrĩria twarana na ithuĩ twambĩrĩria hamwe nawe Ngai kĩgongona kĩa matu na tũkĩrĩkia ũkorwo ũrĩ Ngai witũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya rĩrĩa ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesu mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire
marutire mawĩra matũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah, mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai ni urairio na warahurwo na watindio ni thayo wa mwathani witu. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega aria mari thiini wa mabururi-ini ma nanja ona aria mari thiini wa bururi witu wa Kenya. Ngai witu amutoranirie muno na mwike maundu mega o hari uri o uri oreka wi murathime ni Ngai na wi mutoranirie ni Ngai o hari uri wira wothe uraruta wi guoko-ini kwa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki. Mwathani arogocwo. O hari uri ni utoraniirio ni Ngai na ni uhotanirwo ni Ngai maundu-ini mothe thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. O hari uri uigue utiitwo ni Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru, na o haria uikarite uigue wi mutigithukanie na igongona ciothe cia ũhoi wa mĩhianano ukeohithania na kigongona kia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Jesu. O hari uri ndagika-ini na ithaa riri ndiretikia wi muthambie na wi mutherie na thakame ya Jesu Kristo muthamaki wa thamaki, thakame iria ithambagia na igatheria, na o hau uri witikie wi mukure mathina-ini ma mithemba yothe, mirimu-ini maruo-ini ma mithemba yothe thiini wa ritwa ria Jesu. Ndaria kirathimo kia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru gigukinyirire kina utugi muingi wa Ngai na kina utorania muingi wa Ngai, na nigetha utwarane na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Mwathani arogocwo muno. Guoko kwa Jehova Ngai kuri iguru riaku nigetha gutamburukirie nawe ukunyite agukirie ume gitanda-ini kiu uri kia mirimu, ume gitanda-ini kiu uri kia mathina, ume gitanda-ini kiu uri kia maruni na mathiri, ume gitanda-ini kiu uri gia gutunywo. Guoko kwa Ngai witu ni gutamburukite na kwihaririirie gugukiria gukwire utige gwitigira no tige kumakio ni undu ona uriku ni tondu mwene hinya ari iguru ritu. Jehova ni thengio ni gututamburukiria moko maku, ni thengio ni gwitikira twinyitirire guoko-ini guku gwaku, tondu riria uragutamburukiirie mundu-ini uyu urari na mangu uramwirire ni ngwenda honio uthere. Na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kiugo gĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũkwenda tũhonio tũthere, nĩ ũkwenda tuohorwo, nĩ ũkwenda tũririkanwo nĩwe, nĩ ũkwenda tũhotanĩrwo nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũtũhotanĩire kĩroko gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, ũtũhotanĩire kĩroko gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ũtũhotanĩire kĩroko gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũhotanagĩra andũ arĩa marĩ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twi moko-ini maku kiroko giki kia muthenya wa umuthi tukienda gutungatwo niwe, tukienda kurithio niwe, tukienda gutwarana nawe ni tondu we niwe Ngai witu. Gutiri Ngai ungi tukuinamirira
na gutire ngai ungi tukuhoya tutikuhoya ngai cirarongorio muhuro wa riũa ngai itaiguaga na itahihagia ngai itaragia ngai wakwa muthamaki wa thamaki Jesu mũrũ wa ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno wĩ ngai rũcinĩ rũrũ na wĩ mũtugi igũrũ rĩa ũtũũro witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ciana citũ ci moko-inĩ maku Mwathani na nĩ ndathime, athuri aitũ me moko-inĩ maku Mwathani na nĩ arathime, atumia aitũ me moko-inĩ maku Ngai na nĩ arathime. Ũtũhotanagĩra ũgwati-inĩ o wothe nĩ tondũ nĩ ũtwendete, ũtũrũagĩrĩra mbara-inĩ cia mĩthemba yothe nĩ tondũ nĩ ũtwendete. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũnene wa nene. Tũhotanĩre maũru-inĩ mothe, tũhotanĩre mĩtino-inĩ yothe, tũhotanĩre mĩrimũ-inĩ yothe, tũrute cioho-inĩ ciothe Mwathani, tondũ guoko gwaku kũrĩ igũrũ ritũ, ũgĩtũtambũrũkĩria tũkũnyite, tũkwĩre tũrenda kũhonio tũthere, tũrenda gũthambio mũthamaki, tũrenda kũririkanwo nĩwe, nawe nĩ mũgambo waku ũrekereirie igũrũ ritũ, ũgatwĩra honio ũthere, honio ũthere, ũkĩra wĩtware thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Harĩ ũrĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, gũtiramakania ũrwarĩte mũrimũ ũrĩkũ, gũtiramakania nĩ operation ya mũthemba ũrĩkũ ĩrathiĩ na mbere, no nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai witũ, ona nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai witũ, ndĩretĩkia nĩ atambũrũkĩtie guoko gwake, ũyũ Jehova Jire, ũyũ Jehova Nisi, ũyũ Jehova Raba, ũyũ Jehova El Shaddai, ũyũ wĩtagwo marĩtwa mothe ma kũgegania thutha wa igongona kũgacĩra na gwĩtĩkĩrĩka. Ũyũ nĩwe ũtambũrũkĩtie guoko gwake, agakũruta ũgwati-inĩ ũcio, agakũruta operation-inĩ ĩyo, agakũruta surgery-inĩ ĩyo, agakũhotanĩra theater-inĩ ĩyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki wa thamaki, athamakĩre ngoro ici citũ na meciria maya maitũ nĩ tondũ wa ũtorania wake. Thayũ na gĩkeno ũrogĩa nacio, na ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa naguo, na nĩ wega-inĩ wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, na ũtugi-inĩ wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, na riri-inĩ wa Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake, nĩ tondũ nĩ mũingĩ, na ũtugi ũyũ na riri ũyũ nĩ ũtũkinyĩrĩire. Mwathani arogocwo. Ndagwathĩrĩria kũgĩa na gĩkeno kĩa ũhonokio, na ndũkagĩa na guoya kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani ũrĩa ũkũhonoketie na ũrĩa ũragũthurire na ũrakwamũra, tondũ andũ aingĩ nĩ mahũrĩtwo na roho wa guoya wa kumbũra. Umbũra na uge Jesu nĩ Mwathani, umbũrĩra thĩ yothe, umbũrĩra arata aku, umbũrĩra arĩa mũciaranĩirwo nao, umere Jesu nĩ athamakĩte meciria-inĩ maku, Jesu nĩ athamakĩte ngoro-inĩ citũ, Jesu nĩ athamakĩte ũtũũro-inĩ witũ, nĩ tondũ nĩ atũhonoketie ithuĩ, agatũthura na agatwamũra na agatwarana hamwe na ithuĩ, na maũndũ manene magekĩka. Kaingĩ na kaingĩ andũ nĩ manahonoka makagerera ruo-inĩ matekũmenya nĩ igeranio cia mũthemba ũrĩkũ, no gĩkeno kĩa ũhonokio nĩkĩo ndarekereria rũcinĩ rũrũ gĩkorwo kĩrĩ igũrũ ritũ. Gĩkeno kĩa ũhonokio wa Jesu Kristo nĩkĩo gĩgũkorwo kĩrĩ igũrũ ritũ, gĩtũtongorie, gĩtũrĩithie, gĩkeno gĩkĩ gĩtwarane hamwe na ithuĩ rĩrĩa tũroimagara biacara-inĩ citũ, rĩrĩa twĩ mawĩra-inĩ maitũ, gĩkeno gĩkĩ gĩtũkinyĩrĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũthingu wa Ngai nĩ ũgũkinyĩrĩra rũciaro rwaku rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana, nĩ tondũ ũhotani wa Ngai witũ na ũtugi wa Ngai witũ nĩ ũgũtũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Moko maku ti mathahu, moko maku nĩ marathime, wĩra wa moko maku nĩ marathime. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, magũrũ macio makiumagara rũcinĩ rũrũ, ona kana mathaa maya kũrĩa kũrĩ ũtukũ na kũrĩa kũrĩ rũcinĩ, magũrũ macio makiumagara, ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo. Kĩrĩa wĩrirĩirie woimagara, wathiĩ wambararia moko maku rũgamĩte na magũrũ maku, wegwatĩra gĩũke moko-inĩ maku, tondũ nĩ magũrũ ma andũ arĩa thingu mathĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai atĩ kũrĩa mũkoimagara mũthiĩ, kĩrĩa mũkegwatĩra nĩ gĩgoka moko-inĩ manyu. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra igũrũ rĩa magũrũ macio manyu, mamwerekerie na mamumagarie wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Biacara-inĩ icio ũrutaga na wĩra-inĩ ũcio ũrutaga, magũrũ macio maku nĩ marathime, moko macio maku nĩ marathime, meciria maku na mĩkĩre yaku ya maũndũ na rũrĩmĩ rwaku nĩ rũrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũyũ ũtuganaga arogũtuga, Ngai ũyũ waramagia andũ ake arokwaramia, Ngai ũyũ hingũraga mĩrango ĩrĩa hingĩtwo nĩ ndaimono,
arokuhingurira njira cia mithemba yothe thiini wa ritwa ria Jesu. Ndagutigithukania na roho wa ikuo, ndagutigithukania na roho wa gikuo thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakanja roho wa gikuo ndagika-inĩ ĩno na ithaa ria Ngai, na hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana igũrũ rĩa ũtũũro witũ. Tũtigũkua nĩ ndakanja gĩkuo gĩkĩ. Nĩ thengiũ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ kũnjarĩria na mũgambo mũnene nganjĩre andũ aya ng'endo cia ikuo, na rĩu nĩ ndacikanja rũcinĩ rũrũ na ndambararia moko makwa na igũrũ ndoiga Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Mũgambo ona rĩu no ndĩrawĩigua na no ngũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria mũgambo waku. Wanjĩra nganje roho wa ikuo, nĩ ndaũkanja rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndokĩrĩra magongona mothe mararutwo nĩgetha mambwo njĩra-inĩ, nĩgetha mahũrwo namo andũ aku nĩ tondũ wa kwĩrigwo na kwaga gwĩtaũkwo na kwaga kwĩmenya, makuĩre njĩra-inĩ ta nyamũ. We thamakaga gũkũ thĩ gwetha na ũgathamaka matu-inĩ. Arĩa marĩ aitũ na arĩa twĩtanĩtio nao na arĩa maratũthikĩrĩria na arĩa maratwĩrorera, ndaregana na roho wa ikuo cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ikuo cia mĩtino ya barabara, ikuo cia kũmomokerwo nĩ nyũmba, ikuo cia mĩtino ya mĩaki, ikuo cia mĩtino ya maĩ. We thamakaga thĩ ĩno no thamakaga matu-inĩ. Ona ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩa ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ndaregana na roho wa gĩkuo, nĩ ndaregana na roho wa ikuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho wa gũthĩna ũrĩa ũikagĩria andũ aku ndaũcokia kusimu, ndaũcokia kũrĩ ndaimono. Roho wa ikuo ndaũcokia kusimu, ndaũcokia kũrĩ arĩa marathagathaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, nĩ ndakanja roho wa ikuo. Mũndũ wothe ũranjĩrorera na mũndũ wothe ũrathikĩrĩria, ũharĩrĩirio gĩkuo nĩ caitani ũyũ ndegũkua ndaimono. Arĩa ũharĩrĩirie makue nĩ arĩa marĩ aku, arĩa mũrutaga wĩra wa ndaimono nao, no aya nĩ mohoretwo nĩ thakame ya Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tuohoretwo nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na tũgetĩkia ũtorania nĩ wa Ngai witũ, na tũgetĩkia ũhotani nĩ wa Ngai witũ. Ndohora andũ aya cioho-inĩ cia ikuo, tweohora cioho-inĩ cia ikuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũtigũkua nĩ tũgũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ndaria kiugo gĩkĩ ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo thĩinĩ wa Theophilus TV, ndoiga gũtigũkuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aya ndĩmatigithũkanĩtie na mĩtino ya barabara, tũgetigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, tũkeohania na ũtorania wa matu-inĩ ũrĩa tũtoranagĩria. Ngai wakwa, mwathani wakwa, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra meciria maitũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Hinya waku reke wonekane maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ nĩ ũtoranagĩria andũ arĩa marĩ aku. Twehitha moko-inĩ maku harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono, harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ caitani. Moko maku nĩ moĩ kũmenyerera, moko maku nĩ moĩ gũtira wega. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũnyita na guoko gwaku gwatha. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, irathimo ciaku iria itamenyekaga ũrĩa itariĩ ciĩ moko-inĩ maitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Tũheo rwĩmbo. Kia kubathi ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ.
mwendanite kinya muthenya wa gukua Ngai na Jesu na Roho maturaga mendanite aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra he Ngai tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ nake na iretu ona tukenge mwarikia tuciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Theophilus TV Mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Igira nanie thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 8 na tũkinyĩte harĩa kamũraini ga 14 tukoretwo tukihoya na ibuku rĩrĩ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake Jesu atonya nyũmba ya Petro agĩkora nyina wa mũtumia wake akomete arwarĩte mũrimũ wa kũhiũha mwĩrĩ. Mwathani arogocwo. Jesu mũrũ wa Ngai atonya thĩinĩ wa nyũmba ya Petro agĩkora nyina wa mũtumia wake akomete arwarĩte mũrimũ
wa kuhiuha mwiri. Mwathani arogocwo muno. Murimu uyu wa kuhiuha mwiri ni uriku? Ni pneumonia na mirimu iri ingi yothe yukaga na uhoro uyu wa kuhiuha mwiri. Bwana asifiwe sana. Ni mirimu mingi. Mathainiro wa Petro, Jesu agerera kwa Petro theinie agikora mutumia uyu akomete arwarite murimu muru muno wa kuhiuha mwiri. Bwana asifiwe sana. Akimuhutia guoko naguo murimu ukimutiga agiukira akimutungatira. Bwana asifiwe sana. Guoko nikuo kuraruta wira kwa Jesu Kristo. Guoko nikuo kuratamburukio nigetha kurute wira uturo-ini witu. Gutiramakania wi gitanda-ini ndagika-ini ino ni tondu wa wonja wa muthemba uriku, ni tondu wa murimu wa muthemba uriku. Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, uria thamakaga guku thi guothe na agathamaka matu-ini, ndaramakio ni murimu ucio winaguo na ndaramakio ni thina ucio winaguo. Mutumia uyu arwarite murimu wa kuhiuha mwiri, no Jesu amuruthiriria noguo kwatamburukirie, naguo murimu ucio arwarite wa kuhiuha mwiri ukimutiga, na mutumia ucio akiarahuka na akiambiriria kumatungatira na akiambiriria gutungata Ngai. Onawe ni ukuma kioho-ini giki watura wohetwo ni Saitani miaka mingi. Wi hari uri uthikiririe na unjigue. Gutiramakania uhuritwo no tumumu muthemba uriku ni daimono. Gutiramakania uhuritwo na wonje muthemba uriku ni Saitani. Gutiramakania wohetwo mahinda maigana atia. Gutiramakania ni cioho cia muthemba uriku wohetwo nacio. Gutiramakania ni urugari wa muthemba uriku winaguo. Gutiramakania mwiri ucio hiuhite ni undu wake. Gutiramakania maguru macio marakana mwaki ni tondu wake. Angi maiguaga maguru magiakana mwaki, angi maiguaga ciara igiakana mwaki, angi maiguaga mugongo wakanite mwaki. Urugari ucio ti hindi wambiriria, no mwene kuohorana ari kigongona-ini gia Theophilus TV ndagika-ini na ithaa riri agitamburukia guoko gwake nigetha agutigithukanie na urugari ucio winaguo. Gutiramakania uhiuhu wa mwiri ucio winaguo ni wake. Angi maguru mararagio maikitio mai-ini ni tondu wa urugari. Ngai wakwa mwathani wakwa torio turaga muoyo. Gutiramakania andu aya maherithikite ihinda riigana ni urugari wa mwiri, no ni ugukira utungate Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Angi mageragia gutamburukia ciara itingitamburuka, angi mageragia gutamburukia moko matingitamburuka, angi maturaga mathiginite maturite na gitambaya gia kwigiria thigino ni tondu wa murimu wa urugari, na ni murimu muritu muno, ni murimu utumaga uturi ucenjagia mirengeti muthenya na utuku. Angi mathiginaga tari mai maitiriirio gitanda-ini kana giti-ini. Hinya wa Ngai witu uri iguru ritu rucini ruru rwa muthenya wa umuthi ngikwira ukire witware, tondu Ngai ni atamburukitie guoko gwake akunyite nigetha agukirie urugari uyu gutige uume thiini waku, na hau ukomete warahurwo ni hinya wa Ngai uria twendete thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Murimu wa kuhiuha mwiri ni ugiite andu aingi. Murimu wa kuhiuha mwiri wanatengeria andu aingi, na mundu ni athimagwo temperature gakorwo murimu mwiri wina urugari muhiu muno na muingi muno, na temperature tondu ni daimono ikehitha ikoneka ni nomo. Ngai toria turaga muoyo na toria uikarire gite gio thingu no theru, urugari andu amakomete itanda-ini ni tondu wa kuhiuha mwiri, marahura ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti. We thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. We waingirire thiini wa mucii-ini uyu wa nyina wa mutumia wa Petro, ugikora akomete arwarite murimu wa kuhiuha mwiri, ukimuhutia guoko naguo murimu ucio ukimutiga agiukira akimutungatira.
oguo niguo ogwika mutumia uyu komete gitanda-ini giki muthuri uyu komete gitanda-ini giki mwanake muiritu uyu komete gitanda-ini giki ahioete mwiri akarigithio ni atia gutire nguo ekagire kanyita mwiri ni tondu wa guthigina ona gutire nguo ciikirikaga mwiri ni tondu wa murimu wa kuhiuha mwiri torania murimu-ini uyu ni tondu ni uritha ona ni uri uhoti aciari angi mararagia andu maikarite thi mena gatambaya kahehu kena mai maigirira mutwe ni tondu wa uria mutwe uyu uhiuhire ndakuohora ndagika-ini no na ithaa riri thiini wa ritwa ria Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru angi maturaga na ice cikaigagirirwo githuri-ini uria mundu uyu athiginire hinya wa Ngai witu urokuohora ndagika-ini no na ithaa riri angi maigagirirwo ice migongo makomete nigetha marore kana hihi temperature no ikuruke nowe Ngai waingirire guku kwa mutumia wa nyina wa Petro ukitamburukia guoko gwaku ukimutigithukania na urugari wa mwiri noguo gututigithukania na mirimu ino Jesu Kristo ni tondu wa hinya na utorania waku uthamaki waku reke wonekane Ngai hinya waku reke wonekane munene wa nene thiini wa ritwa ria Jesu gutiramakania ukomete gitanda-ini kiu miaka igana ni tondu wa urugari waku ni tondu wa murimu wa urugari wa kuhiuha mwiri ihinda ni ikinyu wohorwo ni Jesu Kristo ihinda ni ikinyu wohorwo uthamaki-ini wa Ngai nigetha wambiririe gutungata Ngai uyu okiririo gitanda-ini na akiambiriria kumatungatira we mutumia uyu wirigite kurugira muthuri waku tuirio ri ni tondu wa urugari wa mwiri ni tondu wa murimu wa kuhiuha mwiri wirigite guthambia kana gaku karia kanini ri ni tondu wa urugari uyu wa mwiri wirigite gutungata mucii waku ri ni tondu nduri nduhotaga gwika arahoka wambiririe gutungata Ngai na wambiririe gutungata nyumba yaku thiini wa ritwa ria Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru mutumia uyu wohetwo na akaigwo gitanda-ini ni murimu uyu toria andu aingi itumana oho na makaigwo itanda-ini ni mirimu ino etiganite na mirimu ii magigi gutiramakania ohetwo ni Saitani miaka igana gutiramakania murimu uyu arwarite ihinda rigana atia no ati Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ni amuhutia na guoko gwake naguo murimu ucio kimutiga agiukira akimutungatira ukira utungate Ngai ukira utungate ruru rwaku na riu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo urugari ucio ni ugutigite mwathani erogocwo gutiramakania uria Saitani arabangite na urugari ucio riu hinya wa urugari ni muthiru thiini wa ritwa ria Jesu witu Bwana asifiwe sana agiukira akimutungatira na gwatua gutuka makimutwarira andu aingi aria mari na daimono nake agituma daimono ciume andu no kuga o kiugo na akihonia aria othe marwarite lirikana lili ni ibuku ria Isaia 53 rirahinga wathoma hau kianda ni ukuigua na gwatua gutuka makimutwarira andu aingi aria mari na daimono nake agituma daimono ciume andu na kuga o kiugo na akihonia aria othe marwarite gutiramakania kwanyu kuhuritwo no roho woguruki matuku maigana mwathani arogocwo daimono icio cie thiini wa your brother ucio onganagia maratathi ndunyu na akongania maratathi barabara-ini ciothe toria Ngai uturaga muoyo ndaria kiugo kia daimono ciume thiini wa andu aria othe magurukite na aria othe tuciaranĩirwo nao aria othe twitanĩtio nao aria tũĩ na aria tũtoĩ aria maikaraga street-ini ni tondu wa roho wa uguruki aria mathiũrũrũkaga ndũnyũ-inĩ ni tondu wa roho wa uguruki no kiugo kirabatarania daimono ici ciume thiini wa andu nigetha andu aya mohorwo mathie magatungate Ngai hinya wa gutoranio kuma guoko-ini kwa Ngai hinya wa kuohora no kuma guoko-ini kwa Ngai utorania wa Ngai witu ni munene na ni muingi rucini ruru rwa muthenya wa umuthi gatagati-ini ka andu aria othe marwarite mirimu ya uguruki mirimu ina daimono toria Ngai aturaga muoyo andu acio ni mohorwo anake anyu aria mari street-ini atumia na athuri aria mateire ciana ciao ni tondu ni mahorwo na roho wa uguruki Ngai uyu uturaga muoyo ni agucokia ciana icio micii ni agucokia athuri aya micii ni kuri andu maturite na kieha ni tondu kwao ni kugurukagwo Ngai uturaga muoyo roho uyu wa uguruki ni daimono ndorota daimono icio ndagika-ini na ithaa riri
icio ciĩhandĩte kwanyu mĩciĩ, na ndoiga ndaimono icio icoke kusimu, na ndohora mũrũ wa thoguo, ndohora mwarĩ wa mamaguo, ndohora your brother kana your sister, ndohora andũ anyu arĩa othe mohetwo na arĩa othe mahũrĩtwo na roho ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nake gwatua gũtuka makĩmũtwarĩra andũ aingĩ arĩa marĩ na ndaimono iria andũ aya menacio. Jesu Kristo ndaramakio nĩ ndaimono, na gũtiramakania ĩkuohete mĩaka igana ta atĩ nĩ wohorwo rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wonje ũcio wĩnaguo wa meciria, ndagũikĩrio ũgima wa meciria, ndagwathĩrĩrio ũgima wa meciria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki, na hinya wa gũtorania ũroima guoko-inĩ kwa Ngai mwene hinya wothe. Ngai ũyũ twaragia ũhoro wake, na Ngai ũyũ twaragia ũhotani wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Arĩa marĩ na ndaimono, nake agĩtũma ndaimono ciume andũ na kuuga o kiugo, na akĩhonia arĩa othe marwarĩte. Arĩa othe arwaru rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ahonirie arĩa othe marwarĩte. Nĩ kiugo kĩratũhonia mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ kiugo gĩake, nĩ tondũ nĩ ũrutani wake. Nĩ tuohoretwo mathĩna-inĩ mothe, nĩ tuohoretwo maruo-inĩ mothe. Arĩa marĩ anyu nĩ mohoretwo mĩrimũ-inĩ yothe. Arĩa othe mena ndaimono thũku nĩ ciumĩte thĩinĩ wao na igacoka kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twaria ũtorania wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ, na ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũhana, na ũthamaki wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũkĩregana na mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria, nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa Ngai atwĩhokeire, na nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai atwĩhokeire. Mwathani, tũtigithũkanie na mĩtino yothe, tũtigithũkanie na ũũru wothe, mĩguĩ yothe ĩgũthatĩra rĩera-inĩ ĩrĩa tũngĩikĩrio nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na gwatua gũtuka makĩmũtwarĩra andũ aingĩ, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, arĩa marĩ na ndaimono, nake agĩtũma ndaimono ciume andũ na kuuga o kiugo, na akĩhonia arĩa othe marwarĩte. Arahonania nĩgetha kĩ? Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 17, nĩgetha ciugo cia mũnabii Isaia ciĩkĩrwo hinya, nĩgetha ciugo cia mũndũ wa Ngai wetagwo Isaia, ũhoro wa mĩtũnda ĩrĩa Jesu Kristo ahũrirwo, ũhoro wa maruo marĩa mothe agereire thĩinĩ wamo, agereire nĩgetha tuohorwo, agereire nĩgetha tũhonio. Na nĩkĩo kamũra-inĩ ga 17 karoiga atĩrĩrĩ, nĩguo atĩ ciugo iria cia mũnabii Isaia ihingio, rĩrĩa oigire, we mwene nĩoire wonju witũ na akĩeheria mĩrimũ itũ. Ũyũ nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, atĩ nĩguo ciugo iria ciarathĩtwo nĩ mũnabii Isaia ituĩke cia kũhingio mũthenya wa ũmũthĩ, ituĩke cia kũhingio ihinda rĩrĩ Jesu Kristo arĩ mũhuro wa riũa atambĩtwo mũtharaba igũrũ, tondũ rĩu muoyo oimĩte kaburi-inĩ na arĩkĩtie mbara cia mũtharaba. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa oigire we mwene, nĩoire wonju witũ, nĩoire wonju witũ, nĩoire wonje witũ, nĩoire ũhũthũ witũ, nĩoire mĩrimũ itũ, akĩmĩkua yothe, atĩ akĩeheria mĩrimũ itũ. Nĩtwehereirio mĩrimũ, nĩtwehereirio mathĩna, ruo rũu rũkũgiaga nĩ rwathenga, mũrimũ ũcio ũtagũtigithagĩria wa mũtwe nĩ wathenga, tondũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩakuire mĩrimũ itũ, nĩoire wonje witũ. Gũtiramakania wonjetio nĩ ndaimono mahinda maigana atĩa, ta atĩ wonje ũcio nĩ mũkue na ũgathio naguo. Wonje ũcio nĩ tuohoretwo thĩinĩ waguo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ hinya wa gũtorania, nĩ tondũ nĩ twehereirio mĩrimũ yothe. Arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, gũtiramakania ũkomete thibitarĩ ya raithi kana ya goro, gũtiramakania ũkomete thibitarĩ ĩtagwo atĩa kana yũĩkaine atĩa, gũtiramakania thibitarĩ ĩyo ĩthondekaga mũrimũ ũrĩkũ, nĩ specialist a mũrimũ ũrĩkũ, no nĩ kũrĩ na ũmwe wĩ hinya ũtaramakio nĩ gĩthomo kĩa mandagĩtarĩ, ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, na nĩwe twehokera mathibitarĩ maya, atambũrũkie guoko gwake,
akore aria othe marwarite nigetha kiugo kihingio kia munabii Isaia 53 nigetha andu aria mohetwo gutuike ni mohorwo ni akuire wonju witu ni akuire wonje witu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na keheria mirimu yothe mirimu ino igiragwo computer-ini ikarorwo irarehwo niki uyu ndarabatara kuingira thiini wa Google kugugo murimu uyu ekuhonia atia no kuga kiugo kimwe na murimu ucio tweherere murimu ucio kweherere thiini wa ritwa ria Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru wigocithie na wionanie utorania-ini wa Ngai witu wi murathime rucini ruru wi muhonie rucini ruru wi mwehererie murimu waku rucini ruru tiga gutura uinaga rwimbo rwa ni ndarwarire ndurwarite wi mwehererie murimu uyu itikia Ngai utigane na thina itikia hinya wa Jesu Kristo itikia utorania wa Ngai witu na utorania wa Ngai witu ni ukuonekana iguru ria maundu mothe thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Bwana asifiwe sana. Ndituratorana ndungata cia Ngai nake Jesu ona athiururukiirio ni kirinde thiini wa Mathayo 8:18 na haho thikiririe muno. Nake Jesu ona athiururukiirio ni kirinde kiingi agiathana ati maringe murimo na mwandiki marua umwe agiuka kuriwe akimwira atiri murutani mwathani arogocwo muno nindikuumagirira uthikiririe kiugo giki nindikuumagirira o kuria urithiaga tondu eciragia ni wira muhuthu na kiria giatumire Jesu Kristo reject kurumirirwo ni mundu uyu ni tondu wa maisha maria amenyerete akimwira muru wa mundu ri mwathani arogocwo ndakoragwe na hakuigirira rwaru tondu no wiciria akomaga paradise njega gukira yaku wakite mwathani arogocwo. Nake Jesu ona athiurukiirio ni kirindi kiingi agiathana ati maringe murimo na mwandiki marua umwe mwathani arogocwo na mwandiki marua umwe agiuka kuriwe akimwira atiri murutani nindikurumagirira o kuria guothe urithiaga uguo niguo andu meriragiria utungata wa Ngai no matikwenda kugerera challenges ini iria ciothe andu a Ngai maragerera thiini wacio matikwenda ruo uyu akiririria akiuga ni arirumagirira Jesu Kristo kuria guothe arithiaga mwathani arogocwo. Nake Jesu akimwira atiri bweneire marima na nyoni cia riera-ini ni iri na itara no muru wa mundu ndari na handu ona ha kuigirira mutwe mwathani arogocwo muno. Ngai witu arogocwo muno muru wa mundu ndari na handu ona ha kuigirira mutwe ati bwei na marima na nyoni cia riera-ini ni iri na itara no muru wa mundu uyu weririria kurumirira ndari na maisha mega uguo ureciria uyu weciria kuma thutha woi bara ni nyingi muru na mwari wa ithe witu utorania wonekaga ni tondu wa Ngai akirigwo kana we guthii gukoma gitara-ini kana guthii gukoma marima-ini akionanga kurumirira Jesu ni kuritu mwathani arogocwo muno. Andu aingi maneriririo na giti giki njikarire andu angi maneriririo no tungata no gatagati-ini ga challenges iria ciothe andu a Ngai mageragira thiini wacio ndungihota gutorania utatoraniirio ni Ngai utungata wothe urekereirio iguru riaku urekereirio iguru riaku nawe umiririe maruo na mathina nogia na mugongo mwarie wa gukua murigo wa wira uria Ngai aheanite ugie na ngoro njarie ya ku accommodate andu a mithemba yothe andu ogi andu ogogi andu akigu othe ma accommodate ngoro-ini yaku na ndukagie na muthutukanio wa iruka mundu ucio riri igwire uguo ona yite ni akurumirira Jesu icokia rio riki akiririkana gitanda giake gia 7x7 queen size nitagwo king size kana queen size na macuka ma goro akiimagine ibwe haria ikomaga akiimagine kanyoni haria gakomaga akirwa muru wa mundu ndari na hakuigirira mbaru ciake ndari na hakuigirira rwaru mbwe ni njega ina marima na mbwe ni menyaga irima riri ni riakwa nyoni ni njega ciina itakia na tauro na njira cia mithemba miingi. Bwana asifiwe sana. Nowe Jesu akimwira atiri numirira utige aria akuo methikagire akuo ao ene mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku ari na ari ithe witu atireke akuo mathiki akuo hau niguo hau andu ni makuutaga muno riria matekwenda guthie mathiko. Bwana asifiwe sana. No Jesu aruthiririe
aruthireirie ndungata ĩno akimenya acoka na kuria tondu gikuo giki gĩithe gĩtiarĩ gĩkuo genuine. Bwana asifiwe sana. Ni akugererio ruini na agererio thĩna-inĩ. Reke acio mekũu nĩ waku gũtake, acio mekũu nĩ waku gũta thoguo, we nũmĩrĩra tondu wĩ wa muoyo-inĩ wa tene na tene, na thoguo aya gũkorwo nĩ wa jehanamu. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩ, andũ a jehanamu ndũreke mathike andũ a jehanamu, andũ a muoyo-inĩ ndũreke mathike andũ a muoyo-inĩ, andũ a gũtongorio nĩ Ngai rĩ ndũreke mathike arĩa Ngai witũ etongoreirie, nĩ tondũ matihotagwo. Bwana asifiwe sana. Nũmĩrĩra nĩ tondũ gĩkuũ, mũndũ ũrĩkĩtie gũkua nĩ arĩkĩtie gũkua, mũndũ ũrĩkĩtie gũthenga nĩ arĩkĩtie gũthenga. Tiga gũtigithĩria gũtungata Ngai nĩ tondũ wa maithori, tiga gũtigithĩria gũtungata Ngai nĩ tondũ wa ikuũ iria ingĩoneka ona irĩ cia andũ a nyũmba yanyu. Tiga kuma wega-inĩ wa Ngai, tiga kũnegena ũkĩũragia Ngai ũrarorire ũrona no baba, Ngai ũrarorire ũrona no maitũ witũ. Tiga kũrakara no tige kwaria ũru. Mũndũ ũyũ agĩtigithũkanio na maũndũ ta macio nigetha arũmĩrĩre Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Ũrarorire Mwathani ũrona no gwitũ, nĩ mũndũ ũngĩ ũragire, no ũngĩ ũrendaga ũyũ tiga ũcio woetwo nĩ mwenewe. Mwathani arogocwo mũno. Akĩrwo nũmĩrĩra no gũthiĩ kwĩingĩrania na maũndũ ta macio rĩ, ũtungata wakwa ndũkoime thĩinĩ waguo nĩ tondũ nĩ gũkuirwo, ndũkoime thĩinĩ waguo nĩ tondũ maitũguo nĩ akuire, nĩ tondũ cũguo nĩ akuire, nĩ tondũ tata wanyu nĩ akuire. No ririkane kwĩ hĩndĩ gĩkuũ kĩratuĩkĩte biacara gwakuo, ũkonaga nĩ mĩcango rĩu ĩracangwo maũndũ ta macio, na Ngai witũ nĩ aratigithũkanirie maũndũ, nĩ areheririe maũndũ macio hĩndĩ ĩno ya COVID-19. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ arĩa Ngai endete na arĩa Ngai athurĩte na akamũra maticakayaga ta andũ a thĩ, maticakayaga ta andũ a dunia. Akĩrwo we ndũrĩ ho gũtinda ũgĩcakaya ũrĩa ndũrĩrĩ ingĩcakaya, ndũrĩ ho tondũ wĩ mũthure na wĩ mwamũre, na nĩ ũĩ ĩno nĩyo njĩra ya gũkinya gwa ithe witũ. Korwo thoguo ararĩ mũthingu nĩ mũgatũngana nake matu-inĩ. Nũmĩrĩra, tigana na acio makuĩte. Makuĩte nĩ tondũ nĩ marĩkĩtie wĩra wao, makuĩte nĩ tondũ nĩ mahurũkĩte. Mwathani arogocwo. No ndũgacakae ta ndũrĩrĩ, ndũkoime kiugo-inĩ gĩakwa nĩ tondũ wa gĩkuũ, ndũkae kwaria mĩario ĩrĩa ndũrĩrĩ ciaragia, ndũkae gũtumũra kanua gaku ũrie Ngai kĩũria why me, kũrakuirwo gwakwa nĩkĩ? No gũkũ ũrarorire ũrona nĩ kwagĩrĩire? Aca, mĩario nĩyo Jesũ atigithũkanagia mũthuri ũyũ nayo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩroge igũrũ rĩanyu, na ũtungata wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu. Twakinyia hau kamũra-inĩ ga 22 na nĩndĩretĩkia Ngai nĩ atwaranĩte hamwe na ithuĩ na nĩ egũtwĩka maũndũ mega igũrũ rĩa maũndũ mothe. Tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, tũthiĩ na ũrutani witũ na mbere thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na wĩ mũrathime na wĩ muohore. Mwathani arogocwo mũno. Na rĩrĩ, Ngai witũ agũtambũrũkĩrie guoko gwake, agũkĩrie hau ũkomete. Ngai witũ agũtambũrũkĩrie guoko gwake, ũrugarĩ ũcio wĩnaguo wa mwĩrĩ ũthire. Ndwĩkua nĩ ũgũtũũra muoyo, tũtiĩkua nĩ tũgũtũũra muoyo. Naguo ũru wothe ũrathondekerwo kusimu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ tũũharaganĩtie na thakame ya Jesu Kristo, kũrĩa mĩcemanio ĩcemanagio nĩgetha andũ a Ngai macirĩrwo na kũmenyeke nĩ magongona marĩkũ mekũrutwo, nĩgetha matwarwo makanitha-inĩ, matwarwo barabara-inĩ, andũ makue kuo na Saitani akoimĩra hau na kacuku. Thakame yaku nĩ ĩtukanĩte na thakame ya Jesu Kristo, ndĩgũitĩka tũcuku-inĩ, ndĩgũitĩka barabara-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magongona mothe marutĩte nĩ tondũ wao na ciana ciao, no ti ithuĩ ona tiwe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ tũrĩ ohore na tũrĩ arathime na tũrĩ akuĩre mũtharaba-inĩ. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩ ũkũndirikania nĩ Jeremia cigana nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ. Mwathani arogocwo mũno. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ya kugungo boyanga
kunyarirwo ni athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kunyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citũ inyarirwo nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Onyokire thĩ oimĩte igũrũ Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu agĩũka nĩgakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Theophilus TV Murata wa Ngai. Amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 2 na tũkwambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ga 3 nĩtũthomete Jeremia 1 na tũgakĩigua wega ũhoro wa Jeremia na mwĩto wa Jeremia na gũtũmwo kwa Jeremia na gũthurwo kwa Jeremia na ngwĩciria no ũrathiĩ ũtaũkĩtwo mũno na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ndĩna mũtumia ũgwĩtwo Nancy Wambui akoretwo arĩ ũmwe witũ na nĩatigĩtwo nĩ baba wao nĩarakoretwo mũrwaru, ũguo Ngai akũririkane mũno Nancy na Ngai amũhe thayũ hamwe na nyũmba yanyu
na Ngai amũririkane maũndũ-inĩ mothe. Ũhotani wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Nancy Wambui wĩ harĩa ũrĩ, Ngai witũ akũhe thayũ tondũ ũkoretwo ũrĩ ũmwe witũ mũno, onokorwo ti maingĩ mũno rĩngĩ ũkĩapiaga ũhoro-inĩ. Nĩtũmenyaga silent listeners, Ngai witũ amũririkane na amwĩke wega. No tũtigĩtwo nĩ maitũ witũ Julia Lucy wa Mwaũra, nyũmba yake Ngai witũ amĩririkane na amĩhotanĩre, na arĩa makomete mũreke makome na mahurũke ũhoro, na maroho macio matikarahũke hĩndĩ ĩngĩ gũtũcerera kana gũgũcerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na mũtikarute magongona marĩa mararutwo thutha wa andũ makua. Tega kwĩna igongona rĩracoka rĩgathiĩ rĩkarutĩrwo kaburi-inĩ rĩa gũthĩnja mbũri, rĩa kwarĩria mũndũ ũcio kũmũria atĩ kana no aririkane nũwe na thirĩ wake nĩgetha ciana irĩhe. Maũndũ marĩa marĩ kuo nĩ maingĩ. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha mũno. Ũguo mũreke acio makomete makome na mahurũke ũhoro na matikarahũke gũgũcerera ũtukũ. Tũtirĩ ngwatanĩro nacio makuĩte ona atĩa. Mwathani arogocwo. Ũguo Nancy Wambui, Ngai witũ akũririkane na akũhotane tondũ wa gũtigwo nĩ baba wanyu, na maitũ witũ Julia Lucy, ciana ciake o harĩa marĩ, Ngai witũ amaririkane na amahotanĩre. Nĩndakwĩrire maitũ witũ Julia Lucy nĩ mũrata witũ as a family, nĩtũkoretwo tũkĩnyitanĩrĩra nake maũndũ maingĩ, na gũtirĩ ũndũ wakwa kana wa Reverend Rachel arĩa akorwo agĩtĩra. Ũguo nĩ mũrata wa hakuhĩ, na mũndũ ũrahota kuma haha Kikuyu agathiĩ Eldoret kũrara kuo nĩgetha agĩtware indo kwa Reverend Rachel athiĩte mwena wakwa, tondũ nĩndakĩmwĩtĩte, na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mũthaka mũno, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Hĩndĩ ya ordination yitũ arokete tene mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Tũgĩaka kanitha Njatha-inĩ, mũthuri wake nĩokire na akĩnyũmĩrĩria mũno, na akĩnjĩra ndũkagarũre wĩra ũyũ wa Ngai na ndũkae gũkagarũrũka ume wega-inĩ wa Ngai, tungatĩra Ngai. Ciugo iria Mr. Mwaũra anjĩrire, na akĩhoya mũno akĩnjĩra tondũ wĩ mwana wakwa, wendi wakwa nĩ ũtungate Ngai. Nĩokaga maingĩ mũno kũrĩa Njatha-inĩ, tũgatinda nake tũkaria, na Ngai witũ no mwĩhokeku, na tũgagĩteithania na maũndũ maingĩ. So ũguo nĩ family ĩrĩ hakuhĩ na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Na no tũgũkĩnyitanĩra nao ũrĩa roho wa Ngai egũtũteithia, na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩ mũtugi. Nĩngwendaga twambe tũheo rwĩmbo rũmwe rwa Julia Lucy, nĩ tondũ wa labi citũ ta kĩgongona gĩa Theophilus TV, na he rwĩmbo rũrĩa nyendete mũno, ũkandirikana. No nyende twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũu, na mwena wa YouTube tũgĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũngĩ, tondũ kũrĩ o maũndũ tũrathondeka ũguo mũtikamake, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Tũthiĩte mũno na Ngai nĩ egũtũhotithia, na harĩa tũrorete Ngai nĩ egũtigĩrĩra nĩ twakinya, nĩ tondũ wa mahoya manyu na ũtungata ũrĩa Ngai atwĩhokeire na ũrĩa ũrĩ mbere. Ũguo maũndũ mothe nĩ makoragwo me balance na nĩ marĩkoragwo me ikuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ tondũ wa andũ acio matigĩtwo nĩ andũ ao, Ngai ahorerie ngoro cianyu na mwĩke maũndũ mega. Twambe tũheo rwĩmbo rũu, na rũu rũngĩ rwakwa rũgĩikio YouTube-inĩ, tondũ no rũu rũngĩthikĩrĩrio ndagĩka-inĩ ĩno, nĩ tondũ wa maũndũ magĩtiganĩte. No maũndũ macio mothe nĩ megũ-stabilize tondũ Ngai witũ e mbere. Rwĩmbo rũrĩa rũrahũrwo YouTube-inĩ rũgakorwo nĩruo rũrathakwo Theophilus TV, na nĩnjũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku. Thank you. Jehova rĩkia kũmba thĩ, ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa Ngai
mendanithie Ngai na Jesu na roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma Ngai na Jesu na roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra he Ngai tũũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ nake na iretu ona tũkenge mwarikia tũciarwo nĩ kĩgongona tũũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ cia matũũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai nyeni Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru
matiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova yoririe ngoro ya Nuhu, ũtheri mũnene agĩaka thabina, ena hinya mũingĩ wa kũhonokia mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe hamwe na nyamũ. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ. Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩa anana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova athanĩte cingĩrio thĩ-inĩ. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ. Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mĩaka igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ. Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru, Jehova mwĩrire. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega na Ngai witũ akĩmũrathime ona nĩ tondũ wa gũgĩkirĩrĩria, ona nĩ tondũ wa gũkĩhoka Ngai maũndũ-inĩ mothe. Na ngũhope nĩ mũrashare thĩinĩ wa Theophilus TV, Facebook fan page ya Theophilus TV, nĩgetha andũ arĩa makĩrĩ Facebook-inĩ na arĩa marĩ fan page-inĩ good, nĩgetha ona makĩtaũkwo na makĩnyite maũndũ maya. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ wega kũhanda rĩu kwĩ mũthenya, nĩ wega kũruta wĩra rĩu kwĩ mũthenya, tondũ nduma nĩ iroka ariũ na arĩa ithe witũ, na nduma yoka ya gũtumanĩra hau wakinyia nĩ wakinyia. Kaba gwĩka wega nĩguo maandĩko maroiga thĩinĩ wa Efeso. Wega ũcio weka
no ugagucokerera. Bwana asifiwe sana. Reke tuingire thiini wa urutani witu thiini wa ibuku ria Jeremia 2 na turakinyite haria kamuraini ga gatatu. Maandiko maroiga atiriri, matuko macio ri Israeli aikaraga eyamurire Jehova tariwe wa maciaro ma mbere maido iria agethire. Mundu o wothe uria wakumuria ri ni atwirirwo kuherithio oru ugikimukora o uguo niguo Jehova uguo niguo ugikimukora uguo niguo Jehova ekuga. Leu tagithikiriria ndumiriri ya Jehova inyue andu a nyumba ya Jakubu ona inyue a mihiriga yothe ya nyumba ya Israeli. Jehova ekumuria uu, ni maundu mariku maucuke ndonirwo namo ni maithe manyu ati nikio madirikire makindaihiriria na makirumirira maundu ma tuhu magigituika andu matari kiene. Mwathani arogocwo. Ndona haha tatukurirwo hanini na ndona tatute kunyita wega. Tareke twambiririe Jeremia 2 ni tondu wa ageni, tondu na ndina ageni aingi muno WhatsApp-ini yakwa. Ningi ndumiriria Jehova ikinginyirira ngirwo atiri thie ukanyurire na mugambo munene ukiguagwo ni andu a Jerusalemu uge atiri Jehova ekuga u atiriri hau horo waku ni ndirikanaga uria wanyendete hindi ria wari munyinyi. Ngwiciria ni twanyitana wega wendo uria twendete Ngai naguo riria twari ahuthu. Riria twari ahutu ri ni twahoyaga muthenya no tuku tuheo gya kuria na gya kunyua. Mwathani arogocwo. Ona tukeimurania ngoro nawe hindi ria ndakuhikirie na uria wanumirire twi kuu weru-ini o kuu bururi utahandagwo uria utahandagwo irio. Riria wari weru-ini ri riria wari uhuthu-ini waku ri riria wari bururi-ini ucio toimaga gya kuria na gya kunyua utahandagwo irio ri ni wendete Ngai muno. Na haha niho ndiramwira gakorwo no muririkane riria mundu ethi muno arathie kanitha rucini tene na slippers akoragwo Ngai ni muno na agakorwo imiranitie ngoro muno na Ngai. Hindi niguo koraga iritu ni marahoya nake ni marahoya na andu othe ugakora me mahoya-ini. No mahoya maya ni makinyaga iguru kuri Ngai. Ngai akaringwo ni tha na akaruta andu aya weru-ini. No twarutwo weru-ini tuima weru-ini wacioho cia mathina tuima ruo-ini ruru tukariganirwo ni Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na niho maandiko maratwiraga ati mundu uyu gwitwo Israeli aikaraga eyamurire Ngai tariwe muro wa mbere tariwe first fruit. Gugikia ekuu kigongona-ini niwe igongona ria mbere niwe first fruit niwe uronekana kuo ni tondu wa maruo na mathina maria ageragira thiini wamo. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Matuko macio ri Israeli aikaraga eyamurire Jehova tariwe maciaro ma mbere ma indo iria agethire. Mundu o wothe uria wakumuria ri ni atwirirwo kuherithio uru ugikimukora uguo niguo Jehova ekuga. Ngai witu ni araria na mugambo munene. Kwi hindi we yamurire Ngai riria wari thina-ini. Kwi hindi kuona gya kuria kiari thina. No ri tondu ni woimire kioho-ini kiria kia mathina ri ni raria kamutu no gatigia no kona ni gwatigara tuirio firiji na karia ni umite njira-ini cia Ngai. Tondu ni wagia nguo cia magarurira meriri ni woima njira-ini cia Ngai muru na mwari wa ithe witu. Bwana asifiwe sana. Kanitha-ini ri wakoragwo hana maciaro ma mbere. Uhoro ni uhoro muritu niguo ndiramwirire. Wakoragwo hana maciaro ma mbere ndwatiraga ona nikuo ikaine kwa batara kuhuru ite niwe wakinyaga tene tondu wari weru-ini wari ngaragu-ini wari nyota-ini. Mwathani arogocwo. Na ni tondu wa ruo ruu ruothe Ngai akigua mahoya maku. Riu tagithikiririe kamuri gaka na riu tagithikiririe ndumiriri ya Jehova inyue andu a nyumba ya Jakubu ona inyue mihiriga yothe ya nyumba ya Israeli. Jehova ekumuria u. Bwana asifiwe sana.
riu Ngai ni kuria roria kiuria. Bwana asifiwe. Ni maundu mariku ma ucuke ndonirwo namo ni maithe manyu? Ni atia ndekirio tagiriire? Ni matho guo? Ni atia ndekire utari wa kihoto? Ati nikio mandirikire makindaihiriria? Moigi atiriri twatirikire Ngai uyu twatongai tondu ndari kihoto. Kiria kiratuma tutirike Ngai ni urimu. Ona andu maingirite magongona-ini mohoi wa mihianano. Angena gutiri kindu mari ni ahunyuku, no ni urimu. Urimu kahorwo mecirini, ugaikio mecirini maitu ni daimono, tukagaruruka tugatirika Ngai uyu. Bwana asifiwe sana. Ni maundu mariku ma ucuke ndonirwo namo ni maithe manyu? Ati nikio mandirikire makindaihiriria na makirumirira maundu ma tuhu? Mwathani rogo hau takururira na makirumirira ki maundu ma tuhu? Tarira he muiritu urahurite thimu na ndirona ni maciana citu cina thina, ari na ithe witu, na ndiraiguire ruo. Ahura thimu turaria, arahe mathina make wega na ndirakimathikiriria. Na Ngai ni ekwenda tuheage time ya guthikiriria andu, tondu na guthikiriria mundu thimu-ini ni uragarura ngoro ya mundu. Bwana asifiwe sana. Ona gutuika ringi ni iraingiha tugakirigwo ni ate. Aranjirire te haya uguo ndigane na polisi ndiretetio cia unduire ndamatungatira Jesu Kristo. Maundu maria aranjirire na mangi ndingigweta. Ndiramuria hari uri no uhote guka ihenya tondu aranjira kenjoe nduthi na roimire githera imwe hoko na nduthi. Tono nginya uthare muoyo ucio. Bwana asifiwe sana. Uguo ndigane na maundu maya na nikire na maundu na turahenio ni kidi my brother. Na gatwira no nginya twikio na nona. Na kurari na bara ndito muno tondu brother ucio wake athire kuga airitwe nyina no nginya makigimare, agithi kwaria na uria munyinya kimutheca na kahiu. Timani no ngurage maundu ta macio ndingenda kumaigua na timuhonoki na timutheca kahiu muno. Ni kuritu ari na rithe witu tondu andu mararumirira maundu ma tuhu. No Jeremia ni anegeretwo ndumiriri ya ihinda riri. Jeremia ni atumitwo kuri nie kugerera kiugo-ini kia Ngai. Jeremia ni atumitwo kuri we. Ngikimwira we ndugagithecane na kahiu, tengera uke kigongona-ini kia Ngai. Ananyonia maundu maria mandikirwo ukamakaga. Bwana asifiwe sana. Ni maundu ma tuhu, ni maundu meruo na maundu me thiini muno. Niki gitumite andu matirike Ngai? Niguo Ngai aroria. Niki gitumite andu muime wega-ini wa Ngai? Ni wathi uriku muonete na Ngai uyu? Ni wonje uriku muonete na Ngai uyu? Ni maundu mariku Ngai uyu atahingitie agite kumuhingiria kana agite gutuhingiria? Ni maundu mariku ma ucuke ndonirwo namo ni maithe manyu? Ati nikio mandirikire makindaihiriria na makirumirira maundu ma tuhu? Mwathani rogocu. Ati ni maundu mariku ma ucuke ndonirwo namo? Uguo niguo Jehova Ngai aroria. Na makirumirira maundu ma tuhu, magituika andu matari kiene. Uguo matuikite andu matari kiene, andu matari kiguni, andu mamenanite thiini wa micini ndu wa maundu maya muno. Ni hari mama kazi ni wahurire thimu akinjira toria ng'ania magongona maya arutaga ni make. Tondu kwao Saturday no nginya guthinjwo mburi igiri. Anga kwina igongona ria gutu, kwina igongona ria ritho, kwina igongona ria igego rirainaina, kwina igongona ria ngoro irahura maita 73. Riu no marenda gutwiria kirira. Singihite ikamarigithia. Bwana asifiwe sana. Na njira ndimurie tondu murata wakwa. Ni my cousin wahurire thimu akinjira toria your friend.
tondu murata waku na mwagithomaga nake umuria atiriri magongona maya arutaga ni make tondu maturigithitie arutite magongona macio baba akua maitũ akua mwarĩ wa maitũ agakua mwana wa mwarĩ wa maitũ agakua ngira my cousin mundu ucio arĩ mũrata wakwa tene no rĩu nĩ kwaritũhire. Bwana asifiwe sana. Andũ aya maraihĩrĩirie Ngai nĩkĩ? Andũ aitũ tũraihĩrĩirie Ngai nĩkĩ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No na kĩgongona kĩu nĩ gĩatonya gwaku mũciĩ na mũthuri kana na mũrũguo kana na mwarĩguo, hoya Ngai mũno, tondũ kũhukia kĩrahukia, nĩ kũnina kĩranina mĩciĩ, na gĩkũnina nginya biacara cianyu cia millions and millions of money. Mũkwendia nginya mĩgũnda ĩyo mũikaraga, jihadharini sana. Kũu kũrĩethwo ngũkũ ya itumbĩ rĩmwe rĩa grade kana rĩa kienyeji yage, nĩ wega kũmwĩra tondũ kũrĩ mũtumia ũrahũrire thimũ na nĩ maũndũ methithi na nĩ maũndũ maritũ mũno, tondũ nĩ arega ũrĩa mũrũme arenda, arakorirwo nĩ andũ nyũmba, arerwo nyũmba ĩno nĩ tũragũrire na me haha Nairobi, ĩtagwo Nairobi West, ĩhetagwo atĩa hau ya area icio cia Nairobi West kũu thĩinĩ, mũciĩ mũnene mũno, na ararendia gũtemenga atĩ atware tondũ anga nĩ etio kĩ, nĩ arenda gũkunũrwo atuĩke mũndũ mũgo. Na nĩ ndanĩrĩirie ũndũ ũcio last year na ngĩmera na ngĩra andũ tigai gwĩtĩkĩra kwendia property cianyu o ũguo atagĩkorwo harĩ na gĩtũmi kĩega, atĩ anga mũthuri arendia ngathi agakunũrwo kĩ, nyũmba ya milioni 40 aramiendia milioni 28 na andũ acio agwao no maragũra anga milioni cigana, tondũ andũ nĩ mahenetio, rĩu athiĩ acigĩra metha-inĩ agakunũrwo, na hĩndĩ akamba gũtahĩkio Jesũ, rĩu nĩ atuĩka nake wa kũheana kĩrĩra, na kĩrĩa aragũrĩrwo no kanya akaigĩrwo hau na karohe agakũnyua mũratina, agĩtanaga hau gĩkũyũ kĩa ngoma. Nĩkĩ andũ mũtiũkĩre, atumia mũtiũkĩre, athuri mũtiũkĩre, anake na airĩtu mũtiarahũke, na nĩ ndigwĩtigĩra kũhuha coroko na inya ciothe njĩre andũ moime methare, nĩ tondũ thĩno nĩ iroka kũnũhwo ariũ na rĩithe witũ, na ũhoi wa mĩhianano wanakinya level ĩyo Ngai ndarĩ ũndũ ũngĩkaga nĩ kũng'aũrania ng'aũranagia na ndericũku na ndũragio kĩũria nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ marĩkũ ma ũcuke ndonirwo namo nĩ maithe manyu atĩ nĩkĩo mandirikire makĩndaihĩrĩria na makĩrũmĩrĩra maũndũ ma tũhũ? Nyũmba mwakĩte mĩaka ĩyo yothe na mũtumia ũcio waku na ndũngĩconoka kũmĩendia raithi ũthiĩ ũgakunũrwo go-inĩ, na arĩa marĩ iheo nĩ iheo maratunywo makanyuithio muo wa gũtahĩkithio Jesũ Kristo. Kandũ mũhũgũĩte andũ aya kagũthiĩte atĩ mũtiarahũke itũthaire Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha, atĩ nĩ maũndũ marĩkũ ma ũcuke ndonirwo namo nĩ maithe manyu atĩ nĩkĩo mandirikire makĩndaihĩrĩria na makĩrũmĩrĩra maũndũ ma tũhũ? Mũtumia ũcio ũmwe aranjĩrire ithiagĩrĩrie kũingĩria mũriũ maũndũ-inĩ macio, akĩmwĩra ndadi nitakuua, but kwa ndiũĩ agĩcoka agĩkorwo nĩ oimagara nĩ athiĩ bũrũri wa nanja. Rĩrĩa aramenyire nyũmba yao nĩ yendirio, ahũrĩrwo thimũ erwo nĩ nyina
oigire reke njuke. Bwana asifiwe sana. Wacha ni kama mam nidiroka. Bwana asifiwe sana. Lu mutumisera jirana tuhoe muno. Nana jirana ararutire ira wa muri oiga muri ne ndore matamakaga. No ekiodo na retigirite ithe. Na nĩigua mũciĩ wao nĩ wendio mamu wao nĩ ikiona nja. Arathire kwa mwari ũrĩa mũnyinyi to no mũhiku araheo handũ. Nĩ kũritũ ari na rithe witũ tondũ andũ mararũmĩrĩrwo maũndũ ma tũhũ magagĩtuĩka andũ matarĩ kĩene. Rĩu ũcio gatuĩkire mũndũ ũtarĩ kĩene thutha wa ndagĩka nyinyi kũnyarirwo nĩ shaitani, ni kunyarirwo na kuhenio ni daimono. Na tayari umutongoria wa kanitha umwe fulani agitahwo akirutwo kigongona-ini, na niho uronaga Danieli ararira muno ni tondu wa Jerusalemu gutahanirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani na gutahwo gwa thĩnjĩri Ngai. Rĩu ciatahwo mũciĩ wa nyarirĩkane wathira. Luo luria rwikuo bũrũri-inĩ na thĩna ũrĩa wĩkuo bũrũri-inĩ na thĩna ũrĩa wĩna andũ, Ngai witũ tũiguĩrĩre tha na ũtambũrũkie guoko gwaku. Kamũrĩni ga gatandatũ gakoiga atĩrĩrĩ, o matiũragia ũũ, kaĩ Jehova ũrĩa wagĩtũrutire bũrũri wa Misiri akĩrĩha, o we ũrĩa watũtongoririe werũ-inĩ, ona agĩtũgeria rũng'ũrĩ-inĩ kũndũ kwĩ iharũrũka, o bũrũri ũtagĩaga mbura, ona wĩ nduma ya gĩkuũ, o bũrũri ũrĩa ũtarĩ maũndũ ũtuĩkanagia kana ũgatũũrwo nĩ andũ. Mwathani arogocwo. Atĩ maroria kaĩ Ngai ũcio wanyu akĩrĩha. Nĩ kũrĩ hĩndĩ kwarĩ ikundi imwe iria itarĩ njĩtĩkĩrie nĩ thirikari, na kwĩ hĩndĩ yakinyire andũ acio makĩhana ta mangĩenda kũnyarira andũ. Tareke ngũhe secret ĩmwe harĩa mahĩtĩirie nĩ gwĩta Jesũ mũrũ wa Maria. Ũguo nĩguo ithuĩ tũtakĩrĩa mũrũ wa Maria ithuĩ, ona niĩ ndĩkĩrĩ mũrũ wa mũndũ. We ũcio mũgambo wamerekeirie kusimu na marima, na angĩ matirĩ moneka ona ũmũthĩ. Tigai kũnyarara Ngai. Nĩtuonete agĩka ũndũ, nĩtuonete Ngai akĩrũĩrĩra bũrũri ũyũ, na Ngai nĩ ekũrũĩrĩra bũrũri ũyũ. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma Ngai, ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Bũrũri ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma ikundi fulani, ona ndũrĩ moko-inĩ ma itonga kana ma athamaki, wĩ moko-inĩ ma Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Maramwĩtire mũrũ wa Maria tũrĩ agima ũguo, kana tiguo andũ a Ngai, na magĩtũrĩka mũno. Nginya ona kanitha-inĩ rĩngĩ mũhunjia kendaga kũhĩtithia, akonaga ta Jesũ agĩrĩirwo nĩ gwĩtwo mũrũ wa Maria. Ona nĩ thikana kwĩ ndathĩte kũhoithia macakaya, ndiona ta hagĩrĩire, tondũ nĩ mũgambo ndĩraruta noguo nĩgetha ũnyite, nĩ mũgambo watambĩte kũndũ guothe na andũ makĩiganĩra ũgĩtambio nĩ Saitani. No reke ngwĩre mũgambo ũcio ũkĩrutwo tũnua-inĩ twao, atumia matigirwo marĩ a ndigwa, athuri matigirwo makuĩtĩirwo nĩ cianake. Bwana asifiwe. Na nĩ wega gũkoragwo na history ya bũrũri ũyũ, tondũ nĩ njega mũno na nĩ ĩteithagia. Nĩ wĩrĩgĩte kũigua kiugo mũrũ wa Maria. Ngai ũcio atagĩcenjetie, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩwe Ngai ũrĩa twĩ nake, nĩwe Ngai ũrĩa twĩ nake, na mũndũ wĩna matũ ma kũigua igue.
uturika wa kanua ukumuikia irima na mukwamba guthika njiarwa cianyu na angĩ matigũtuo nĩ ciana ciao. Jihadharini sana, garũrũkĩrai Ngai. Ũkwamba ũthike ciana wĩroreire. Ngai ndamakagio nĩ kũnina mũriũ wa Firaũni, na Firaũni akoya mũriũ akamũtwara acera-inĩ Ngai-inĩ ya mĩhianano, agacoka yarega kũriũkia mũriũ akamĩtemenga. Bwana asifiwe sana. Ngai ndaramaka na nĩ ũramenya ũndũ ũngĩ, Ngai ndarĩ na hathara nawe kũmũtungata ona mũrume ona mũmũko. Ndirakwĩrire Ngai ekũrekereria iheo ici kũrĩ twana tũtarĩ na thahu, twanake na airĩtu, tũmwana na tũirĩtu tũnini. Twambĩrĩrie gũthamaka tũke tũtũbute wĩra, tondũ ithuĩ nĩ tũtahirwo nĩ maũndũ athĩnjĩri Ngai. Tũtahirwo nĩ maũndũ, tutaragĩkindĩria igongona-inĩ nĩ mĩhang'o. Bwana asifiwe sana. Ndĩmũhunjia ndĩ bishop Mũgĩkũyũ Mũkristiano, niĩ ndigũtukania. Kama ni utumishi, wacha nikae kwa utumishi. Bwana asifiwe sana. Atenga gwĩka ũguo atenga nĩgetha ũgĩthiĩ ũthonia ngawa nĩ mũtigoke wa waithĩra wakwa kana wa irimũ wakwa kana wa beni wakwa, mũsikuje tinyi mũciarĩte, ũcio nĩ niĩ ngwendia. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ kĩrumi gĩkamabuata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. No ciana ciakwa itikũrutĩrwo magongona mohoi wa mĩhianano. Kũgũrana nĩ kũgũrana, na nĩ njũĩ ũrĩa kũgũranagwo. Niĩ itagĩciarĩtwo na haha rũgũrũ, ndiciarĩtwo na haha Kamau Mũirũ, njiarĩtwo haha Kĩambu Gathanjĩ, na njikaraga Kĩambu. Niĩ na ndirĩ ndoima area, niĩ nyango na ndirĩ ndaikara Nairobi, ona nĩ njikarĩte Nairobi, nĩ njikarĩte Dodora. Mwathani arogocwo. Ndigũtukania Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na ndũgatukanie Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra andũ a Ngai. Rĩngĩ ndiendaga kũrora thaa, tondũ ndoraga ngona ona nĩ ta ndahenia. Tũcokere tu o kamũraini ga kana na ga gatano. Rĩu ta gĩthikĩrĩria ndũmĩrĩri ya Jehova, inyuĩ andũ a nyũmba ya Jakubu, ona inyuĩ a mĩhĩrĩga yothe ya nyũmba ya Isiraeli. Jehova ekũmũria ũũ: nĩ maũndũ marĩkũ mocuke ndonirwo namo nĩ maithe manyu, atĩ nĩkĩo mandirikire makĩndaihĩrĩria na makĩrũmĩrĩra maũndũ ma tũhũ, magĩgĩtuĩka andũ matarĩ kĩene? Nĩ maũndũ marĩkũ macio Jehova ekire? Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩkĩo gĩatũmire mũtirike Ngai ũyũ, mũrũmĩrĩre ngai cia tũhũ, mũrũmĩrĩre ngai cia ũndũire, ngai cia irĩra itarĩ na kĩene na itarĩ na kĩguni, irĩra cia iheti itarĩ kĩguni. Bwana asifiwe sana. Nĩ Jehova ũroria nĩkĩ ekire? Atĩ nĩgetha mũrũmĩrĩre irĩra cia tũhũ, mũgagĩtuĩka andũ matarĩ kĩene. Mwaninithia rũrĩrĩ biũ na ũhoi wa mĩhianano, mwaninithia anake biũ na ũhoi wa mĩhianano, mwaninithia airĩtu biũ na ũhoi wa mĩhianano. Ngai witũ amũtoranĩrie na amũhonokie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ amũtoranĩrie na amũhonokie, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Ngai arohonokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Ngai maiguĩrĩre tha. Tondũ Ngai nĩ Ngai na ndecenjia ona ndegarũrũka. Ũramenyire kĩrĩra wĩna mĩaka 80? Nĩ ndamenyire kũigĩra iheanagwo?
Ikango kiri muserere we. We muserere. We na miaka 60. Miguraga ruka nyumba yaku. Migura uratunyukithia nyama ikanyo-ini gaku ukamiruta ukaminengera saitani miaka-ini yaku ya retire. Wina miaka 60 kana wina miaka 80 ugukunurwo ikate miaka igana no atakuragura miaka igana we muraguri uyu njorua urona takuragura miaka igana wina kafuku kia miaka iri urenda kuragura tandika utare matuko kuma hindi iyo wakunurwo ndwigomania ihinda ria mathaa ihinda ria mieri ihinda ria matuko. Bwana asifiwe sana. Ithe witũ rĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩguo wĩkagwo gũkũ thĩ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuagĩra arĩa matwĩhagia. Ngai witũ na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen and amen and amen. Tuonane rũciũ atuonane hwaĩ-inĩ kuma thaa 2 nginya thaa 4. Ũrutani wa Jeremia nĩ rũciũ thaa 10 nginya thinacara. Ndiramũtiga moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel Wangari wa Kuria kana RK kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru. Amũtwarithie na mbere kuma rĩu thinacara nginya thaa 4. Ngai amũrathime. God bless you. Shalom, shalom, shalom.